Thank you mwiroreri wa Kameme TV muhoko witu mwega ni ati muthenya waku wa Sunday uma muthenya mwega na riu ni wikarite haria wikarite wina gikombe gia cai kana kahua na ni wihariire nigetha tukorwo tugitwarana hamwe thiini wa tabarĩra ya Nditimurano haria tukorwo tukiaria maundu maria makoretwo magithie na mbere bururi-ini na nitukenaga tukigua woni waku na uge waku kwitukira namba itu ya SMS ni uramiona gwiciria gicicio-ini no andikirwo no muno makeria kiumia giki koretwo giri kiumia kina maundu maingi muno horo wa mutito wa mao tiri mbere mutito wa mao wana korwo mohoro-ini no rita riri o toria kona korwo hau kabere ningi ukoya mwerekera wa Uteti kiuria ni kana undu uyu ni ugakorwo gikinyanira na thaici tukioya mwerekera wa Uteti kuratuika ona urenda andu makorwo makingatwo mutito-ini wa mao ni Raila Odinga na mau nimo mamwe tugukorwo tukiarĩrĩria oho kiumia kiu kirahetukire president ni anarũgamirie horo wa mibango mieru gukorwo ekirugurio na kirugamia roiga mibango iria yambĩrĩirio kana iria ikoretwo hau kabere yambĩrĩire gukorwo nio ikuheo mweke wa kurikirira president akiaria uguo deputy president arari kuria mwana Kakamega kiruguria mubango umwe tocio kiuria kiria kimetha iguru ni kana hihi aya marathoma script kana memwe no mwe gukoretwo na maundu maingi muno he andu angi marona to mibango mingi rarugurego ni deputy president hihi no gukorwo ni kaundu ko gakuruhaine na maundu macio tugukorwo tukirora macio na haro ya ungumania nayo no iragithie na mbere kiumia kiu kirahetukire afitha anene managers anene 12 ya kambuni ya thitima ya Kenya Power ni marekorire bao-ini no ningi o toria gukoretwo kabere haro-ini no ya ungumania still nayo ekoya mwerekera wa Uteti mubunge wa Belgood ni aroigire uhoro wa andu ya kunyitwo ni uhoro okuruhaine na 2022 no muno makiria aroiga ni agutora muswada bunge nigetha andu matikahuragwo frigisheni kwa meci na matikanyitagwo muthenya wa gatano utuku macio no mamwe ma maria tugukorwo tukiarĩrĩria muthenya wa muthe twina ageni athuri akuheka gitio twambĩrĩirie na wakiri Harrison Kinyanjũ kuratia wakiri ndimwega muno ni ndageithia mwirori wa Kameme na muthikiriria wa Kameme haria hothe aruma na nindakena muno gukorwo kuhwa-ini na otogu wagweta kiumia giu kirariho ni turari na uhoro wa managers a pt01 amanyitirwo ndari igoti-ini gitetera mundu umwe na tondu cira wa igoti ndigiaririe ndeto no ni ndakihoreirio thitima indio akiona mbica iyo wari uhoro wa andu me thitima-ini andu manager thitima na thitima igakihora no ni ndirakenire muno uhoro wa president mutongoria kuga ati project iria ciambĩrĩirio na iria ciambĩrĩirio cirike ti uhoro wa kuruta wira gitingia ugacoka ugathii ukoerera wira ungi ugathii ugetia bia riu ugatuika ona tutirona kiguni kia bia iria wetĩtie haria mbere na ordinary general kiria ndonire arauga uhoro wa project team icio ni ati hena andu maheirwo kandarathi icio na matirĩkĩtie no bia ni mamukirite haku ciothe riu tugakiuria atiriri riu mutongoria wa bururi mahitia make meha kuga atiriri rikia ikiu mwambĩrĩirie nigetha twambĩrĩrie project gwiciria uyo ni wekega ndi kwamba kiondo na njira iyo tondu no mutuko tukiarĩrĩria mheshimiwa PMG kwarate ni ndageithia andu a gwitu Murang'a andu a gwitu Kandara andu a diaspora na ndimere turi okuo na maundu ona marito hatia thirikari iri okuo na no njega na hindi iria kwehwo muno niguo hinya wa mundu wonekanaga hinya wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kwambĩrĩria management styles njeru tondu o uhoro ucio wa kuga project itika kwambĩrĩrio ingi ithie iria cigo ciambĩcĩkĩte no party ya kunina corruption tondu most corruption is in project development project ciekuo andu aria marahurana okorwo ni governor ari kuo arakire arakua thire wa governor ungi na project cike ciri okuo na ni acitiganiria gukura mbeca na kure project ke icio riu cierwo ni irugame cikete ni irugame icige nacio cikete irike kuri kindu taru no uko kwina thina wa mbeca bururi-ini uko wina thina wa mbeca tona no igwa mundu gwitwo mtata nake ni atengera igoti-ini na ni kwahingwo magoti mamwe no anyita riu ni ta gwikira irio nyingi karu ore mone gutanuka na ore mone kumeria
ni twagirwo ni gukinya stage ya gukorwo twina mutaratara na mibango miega. Okay. Yeah. Thank you. Tugeithio ni mheshimiwa Ndindi Nyono kuma kule mwana Kiharu na gitugeithia twere Kiharu kwerwo atia. Thank you muno bwana Gatonye na the other panelists aria twinao andu a Gatu Biu. Ni ngwenda kugeithania especially nyambirire na andu a Kiharu twatinda na wiki o yothe tondu ndakorwo ngiheana basari matura matiganite na kindu kimwe ndironire tondu ni ngoragwo ndi Kiharu kaingi ona rucio no kuo ngatinda kindu kimwe andu manogetio nikio mahinda-ini maya ni kindu gitagwo Uteti kiria marenda ni mirango yothe kuria mbeca ciuragire hingo na ona tungihingaga mirango eyo ni marenda kuona uthii wa na mbere ukihandika matura-ini na hari undu ucio tukwambiriria naguo ni ngwenda kuga he kindu gitagwo value for money. Value for money ni ria wagura ikombe giki gia cai wariha kirio rihaga ni thogora no kirio koragwo ki enjoy ni bata kana kirio koragwo kigura ni bata riria waruta project ya thirikari wamitigia ona gicunje kia 95 hari 100 ndirateithia mundu ndirauga atia ungikira thitima mundu amionage ni ri haria murimo na gwake gutire na thitima iyo ni micurio ya nguo no hari atanikitwo kindu ungiaka reri teno turakirwo ni mugathe Uhuru wa Kenyatta project cia thirikari ndikoragwo ihoto ria mundu akaga nyumba cia guikara he kiugo gitagwo na githungu stimulant yani ni go stimulate economy koguo kindu kiu gitarikite ki hau ni kira gitagwo na githungu white elephant no nginya turumirire munene wa bururi na horo ucio twambiririe na CDF tondu CDF ya tene kiria mubunge kaga ugithie kuma no akiranagira indo nyingi no kambiriria uria nake waingira ageciria riu ngumo wona ndarikia kirathi kirambiririo ni uria raumire ngumo eno tinie gukira iguthie kuri uria raumire riu abunge ingi maingiraga nginya kirathi kiratigitie kuhurwo mabati ugatigitiganiria na njira nguhi kuma muthingi nginya hau gikinyite ni mbeca icio ni ciora watho wa CDF ugicenjia riu thiko ici ngiandika proposal cia CDF mabaga kura kindu gitagwo ongoing projects no nginya cia beireke mbere yo heo mbeca cia kwambiriria ungi no guo niguo bururi wagiriire ni gwathwo niguo tutige gutianga mbeca cia aya rekitwambiririe na wakiri horo uyu wa project kwamba kurugamia kuri andu mararona maundu maya na dimension mugaru makarora maundu maya makambia gwiciria na ndakonda gweta hindi yo president acemanagia na ma PS na aria angi magikoma itoithia mibango ya thirikari na mbere deputy president ari Kakamega akiruguria moya project icio kuri andu mangigeria kuona mone kai tutari page ne mwe kare atia mwezi mwana watwede toyo no theru makiria tondu ne mathia muno na deputy president na nire na kiha muno tondu riu bici iria marambika ni kuonania ati president aratutwara muno uyu deputy president nake arathie mukirori ungi riu nigie andu aya makanjia kunyugutanira ciugo aria riu methutha riu wa president na methutha wa deputy president na president we mwenye ne ugire atiriri igai ka domiario na mitaratara na mibango no murenda ya kurehe ithurano gya 2022 tutu oro wa rucio ora ibukuria Ngai ni yugite wega tia gwitia na rucio tondu ndui muthenyo ucio gokira ugakorwo tari atia ugakia atia ndui wa rucio wiru boyania na meciria maria wina umuthi niguo hetwo ni Ngai na ungiona president we mwenyewe akiuga atiriri project ici twambiririe ri reke twambe turikie tigana project ici njeru mheshimiwa Ndindi gwiciria ni egututhereria hau no ni ndirona omararumirira na deputy president tondu na ndioi na ndikumurite tutaraingira na ningwenda kumuria ni araruma kanyamu he deputy president gathiti ni omuthe ya Sunday Nation ni kugaga atiriri kuhuma kiambiriria kia mwaka uyu nginyagio muthi deputy president athiete akaheana bia makanitha-ini kuria arathi gucera ikinyite hakuhi milioni 60 milioni 60 na kiuria he kuritio hau ni mwandiki wa gatheti ni atiriri mucara wake ni ukinyite hau ha kuheana ona ngeana wothe o mweri ri ni ukinyite hau azo tutigire icio hau ngakiona atiriri uhoro uyu wa kwambiriria project njeru na ingi njeru kiuria ni gukorwo ni kurahingura njira ya guthii gukunya tuthendi haria
kana guthii kuoya mundu urambiriria project akamwira ino project wambiriria ri tuthii tukunye mbia haria urehe mwena uyu niwe wambiriria project yo tondu ni ukiona project ni ambiririo Kwale, project ni ambiririo kuria kungi Kisauni, kuria kungi na riu Busia na Kakamega ni ambiririo Jeru, irenge ni ambiririo Jeru, na kwina project ingi itari irarika. Riu ngona atiriri kwambiriria haria ha Auditor General project ciari irike kurigana na kahinda kana ino no mundu wothe akiwa project arathi ya thirikari ni wiragwo kindu gitagwo estimated time of completion tukarikia muradi uyu na kahinda kaigana atia tucoke hau nigetha tuone atiriri ng'ania ni arihirwo mbia ng'ania ni ahirwo kandarathi iyo aregete kurikia niki wa mbere wa keri ni ekurikia kahinda kaigana ona nigetha riu ungumania naguo uhurwo na njira ya kurikiria biu hatia gukorwo na project icio meshimiwa agwete iria ndiretwo white elephant na uni ngona atiriri tugiteithiriria president hau ri ni twagirwo no gucoka ona county ni tondu ni agweta kaundu ka mundu uroko tongoria-ini acuthiriria ona project icio ciambiririo ni uria ahotire kuonekana riu ta gwathi wa uria ahotire na ti wega uguo buri wagirwo no gukorwo uthiite wi kindu kimwe riu ngona atiriri bare eno ni aungumania irathi nigetha irikiririo ni president no reke itumuteithie. Okay, yake tuigwe wako PMG to kahare mheshimiwa to hektoria waria. Yes. I thank you gatonye ungithikiriria muno ndiendaga kurekereria mahitia ministers na president, because the minister does not initiate project and the president does not initiate project. Nugetaure uguo ni kuga atiriri mundu president tiwe wabagiriria project na minister tiwe wabagiriria ki miradi aya ni marahitukirie bunge na mahitukia kariu ni turorete budget ucoka guka kindu gitagwo budget proposals cia projects cia bagiriria kuma division level kana even location wito ino niyo varavara turenda cigacoka cigathie district development committees at that level engineer agatwara project ciake project icio ikoma hau igathie kwa Ministry of Public Works ciathie kwa Public Works igatwarwo igekwa assessment na funding igatwarwo bunge igekatia ikahituka ciahikia kuhituka bunge ri aya magacoka makahitukia kindu gitagwo appropriation bill wahitukia appropriation bill ri hindi yo niguo uthiaga na mbere ukambiriria kuforo project ciaku na nigukinyaga handu ukona ati maofisa mamwe ma thirikari they are so weak ati kinya mbeca nigucoka iracoka ki treasury cikaga gwikatia kuhuthika riu kuri amwe makoragwo me very quick na very diligent uthia kuhingura a process that started from grassroots. Yani project yo vice president kana deputy president athi kuhingura ri ithiite process nene muno ni opportunity atikaga Ranyita. So it's a real project. It's a real project. Ya bererio, igerete duo process. Tika duo process. Ekagera parliament neka hitukio. Egacoka parliament ikahitukia appropriation bill ni kugatiriri. Riu no murute ki? Beca. Nigetha riu treasury na central bank ciiketia. Ciarikia kurutari. Riu we ni wira waku ku advertise, you know, na gwikatia maundu mothe maria mathiaga. Mathi wambiriria project ri. Ni ndi muteti ri. No njuge kumihingura. I take advantage of that. Uria tungiro igatiriri deputy president atikike advantage which is good. Todo again na yo thirikari yake ri niona kunyitanira na ki na project on the ground na it's also good public relations na kuonania thirikari ni rauta ki wira ndikuona hekedu arambiririe kiuru na tigane andu mangeread too much. I don't think there is anything to read about. Tod already urathi project barabara ni matingatiga urakora kuo akoraga matingatiga magikate wacoka gakora ni ndara cerekate project igotari ni project already hituketio. Okay, mheshimiwa ekiuria yes wa mbere bwana Gatonye he ngurani ya kuhingura na kurugoria muradi ukiambiriria ni uthiaga ukahingurwo niguo wambiririe gukorwo ru ukirutirwo wira muradi warika ni uthiaga ukarugorio na maundu maria maingi nie tukoretwo twina deputy president tugika hari miradi
kana kuri maundu maria maratutwara macinani maundu igana maundu 80 makoragwo me makuruguria wira muriku na muradi uruguragio niki uruguragio tondu thiini wa Kenya munene wa bururi na ni ukuririkana kuma hindi ya mugathe president Mwai wa Kibaki ari mutongoria wa bata muno no ni ukuririkana kuri hindi andu manegenirie andu a Kenya ati ni akiraga muno ni kuonania andu a Kenya no mendete mutongoria ona waka kindu kiu iri njira ya guthio na kurora kana giakwo wega mugathie mukiruguragia ukiruguria no ri uguthiaga wako ni thibitari na wakorwo tuge ni TTC teno rahinguraga Kakamega ugakora ni harigurio manyumba no ugakirwo riu ri munene ona twaruguria giki kirathi tondu ni guthomithia kothi cia moko kai tutire macini riu amenyera hau agathi na mbere na kurehe maundu ta macio no ningi ni ngwenda gucoka he wakiri Kenya Njui na wakiri ni njiguite andu aingi muno mena kaundu ta kau wa gweta na kaundu kau gatire na muthingi ati kuri andu maragucia mwena wa deputy president na kuri andu maragucia mwena wa president riu uhoro ucio kanjuria kana ngajia kwiyuria ta Kenya ingi aria maratwirorera TV-ini twathire tukihoya kura twi kindu kimwe thirikari no ya Jubilee ona micemanio meingi tuonaga munene wa bururi na munini wake andu aya angi mena guku higirire-ini marauga hena thirikari igiri ndirarigo thirikari icio igiri cieha na gitumi ni giki ingioria wakiri Kenya Njui kiuria tha ici anjiri andu ere mwena wa president na anjiri andu ere mwena wa deputy president no ugwetere ngugwetere njigwetera wewe mwena wa DP haya mwena Murukomeni Ngũnjiri mheshimiwa wa Naikuru ni maraikanirie ciugo na Murukomeni na wa Mbogo unakirira hau reke akirire hau baterere bwana gatũ ni uria turona ni uria turona Murukomen ni majority leader wa Senate ya thirikari ya Jubilee ciugo icio ragwetire hwai number 2 ira andu acio wagweta tari ucio wagweta wa Naikuru na ni murata wakwa in fact tukoretwo nake micemanio meingi ya deputy president in fact ungirora he kundu arari ndingegweta tondu ni competitor wa haha turi kundu arari wiki irahetukire we mwene arauga ona akoragwo ari principal wa Tangatanga tondu niho andu aingi marauga kwina Tangatanga na mwena uyu ungi andu ni matige kuyukania kiama kia Jubilee na andu matige kurota ati ni agoka mugayukano thiini wa thirikari ya Jubilee deputy president William Ruto na munene wa bururi mugathe Uhuru wa Kenyatta ni ta ciana igiri cia mahatha ona wagaria gutituthukanio gatwara mwena uyu no uri mwena uyu mundu akonoga mbere ya magayukanite tondu gutire hindi marigayukana dio niki gitumaga wecirie he kindu tondu president ndari atwira undu wa kuga uria ndoigire tiguo mierira turugamaga nayo ni atwigire mimi yangu 10 Murukomeni uria arakigwetire arauga atiri he mundu urokire araigirira araigirira ndirisa ari akora ati mikora iyo ni mieri ukweria mundu wi thirikari-ini na agirirwo ni gukorwa na wendi na iguo giteta ara gukorwa ndetereire gukorwa ndakwira mheshimiwa hete gitio biu wa gwitu kuria Murang'a tuwe gukorwo twi in denial ona sides tigiri ni cigana ni ithatu na hindi ria twana cira haha tugite atiriri na tugacira maciaro ma kindu gigwitwo handshake kana ngeithi no turemwo ni kuma manage monita na of rate ni tuonete royalty ikeprejwo 3 centers monita kinya iria ciari ku hindi ya Moi cia ndukuroka na kuinuka na kuga ngidroni ria andu agwitu Murang'a mathiite magathie makera ati no kuriho no wina thiri jamrekero igira nganira ira wina thiri ti ayangi nwanyita we have established 3 centers of power andu aria mehe president mheshimiwa waraiga ati gutiri icio ecikuo ni ithu turarota niguo turoiga abana kegwira uhoro ama ndui ngukoretwo ndakwira hari atiriri every time detoro na ngiukira ndira twika worried iwathikiria statement ile kata statement ile iroima from all sides he kiundu ngiuga na kanua na wakiuga ri nducoka ukimerie
uge coka kiugo nä ndeka atä rä u ciugo iria ta rä u å ngä rå gama uge atä twä na thirä wa Raila rä woiga atä ndå roiga kwerekerwo direction ä yo anyita we nawe å ngiuga twä na thirä wa Ruto rä githä ndwagä take sides president rä u nä we koretwo handå hairå må no kå-manage bå rå ri na gå-contain na problem ä rä a ä bå rå ri å right now na tå tikae kwä rigithia let me tell you nä andå aya mathurirwo 14 nä getha tå menye agenda ya kå geithania nä ä rä kå eke ngwä ra Gatonye hä ndä ä rä a agenda ä yo ä rä anä rä rwo thä inä wa Kenya Gazette Uteti no gwä kata nä å rona Raila we mwenyewe ndä ramwä roreire ira biå wega uramaka eni akiuga ũrĩa nĩ tawe ũrambĩrĩirie corruption nĩ tawe ũrambĩrĩirie mbara ya kũnina kĩ akiuga gakinya o ũrĩa ndanoiga do you know rĩu corruption ĩno Uhuru Muigai wa Kenyatta ambĩrĩirie kũnina rĩ nake nĩ aratĩki kĩ o ũrĩa Uhuru arũgamaga akoiga no mũhaka ndĩmĩnine rĩ nake aranga no mũhaka ĩke atĩa rĩu nani ngakĩũria atĩrĩrĩ authority ĩyo nayo waruta kũ ucio gwitwo Raila he's actually speaking like the president menere tukugaga uhoro wayo na ngwiciria mweshimiwa PMG no kono yo tananyita wega miena ya giciaca ona ni mingi kuri tatu tondu kuri ona Mudavadi yugaga ni arenda giti kuri ona muru wa Moi yugaga ni arenda giti kuri ona andu aingi muno marenda giti undu uria tukwaragiriria ni thiini wa Jubilee kwina miena ya igana na ni thiini wa Jubilee ni njui atongoria ri meoi kwiyaririria wega piu hatari nganja kiria arenda ni okaga na akauga ni giki wa mbere ni mugathe Uhuru wa Kenyatta ndakinyite hau aririirio akinyite hau ni undu wa kanua gake na ugi wake na ni oi kuga white na buraki riria ai white na buraki Deputy President William Ruto ni njamba nayo oi kwiyaririria atongoria cieri unginyonia tu video haha tondu twi thiini wa Kameme TV wethega video na no gathakwo handu Uhuru wa Kenyatta okiriria kiuga kwina thirikari igiri kana akienda kuonania ndari mwena wa William Ruto kana handu William Ruto okirire akiuga kwina thirikari yake na ya mugathe Uhuru wa Kenyatta undu ucio ru no tukorwo tukiguthia andu a Kenya no ni ngwenda kuga wathani-ini wothe ginya wa cifo ginya wa sub chief ginya wa MCA ginya wa giteta giako kia ubunge ginya o haria wakiri utindaga ginya gwaku wa abici gutiagaga andu maroka gwitwa ni marakwaririria makienda kurira ritwa riaku gutiagaga andu metagwo pretenders to the throne andu acio wira wao ni mokira makageragia kuonania mbica ni turaritie na mugathe Hwai na aranjira u mundu ucio ngirora thimo yake no kona munene wa bururi amubrokire gutiagaga undu to ucio thirikari-ini na thirikari ya Jubilee to ni nene na ni kiama kinene gutire kiama kinene thiini wa Kenya ta Jubilee urorete maundu mothe gutingiaga andu marageria kugucia tururigi na guku no twarikia mururo uria muthungu ugaga acio ni ari kuwe ukiuga after all is said and done Jubilee enyitithanagio ni andu eri aria me hara iguru very strong mugathe Uhuru wa Kenyatta na deputy wake riria ria mwisho ndathikiriirie Uhuru wa Kenyatta ndigwake thingira wa iregi atwitite turi atongoria atwiririo na niwe ugakorwo ari chief campaigner wa deputy president William Ruto ria mwisho ria ndathikiriirie mugathe deputy president Ruto royalty yake nginya haria tuthiaga ambaga kurecognize mundosi wangu riu andu yange maracoka kuga thirika kai mutoe thirikari igiri ciana korwo ku hindi ya mugate nuthu hindi Raila waugaga auga na guku ni thirikari ni ya yero mwena uyu ungi nake Kibaki arauga ni ya rangi ungi kai muguriganirwo ni handu hau mucoke riu muringithanie thirikari teyo riria twena yo riu guoya witu ni tondu ni taho turorete hau tutigokinya PMG hau ni ngukumiriria wethe murenge tukiaria mari inyuĩ mũrathiĩ mũkaugĩrĩria na nditi nene mũno atĩ ũrĩa mwamũre wa 2022 ni deputy president turamuonire we mwenyewe agitangathithia na areta but yo yako ethiri kuma ona tugithie 10 years ithrono twega ithrono ri tugaga ni 10 yes it has never been ora tuthikiriria ni oi titi ati ni oi
niä ndä rona mä eri ä yo yaimire harä ha ICC na tå kä riganä Ndĩrenda twambe tũthiĩ break na twathiĩ break nĩ tũgũka twarie ũhoro wa no nä ungumania. ndä kå ria mecimu Alright, wakä tũgũthiĩ break, thengiũ nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, tũgũcoka thutha ndagĩka itarĩ haraya.